Kũihũire kĩeha na kĩgagayo itũũra-inĩ rĩa Kandara, kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa mũini ũmwe wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ũĩkaine ta Muite Wairimu gwĩkũĩrwo na Kwirikana nĩ atuĩkĩte wa kũnyita ciana igĩrĩ Kiahinyq, kairĩtu ka mĩaka 7 na kahĩĩ ka mĩaka 9. Muite nĩarakoretwo agĩtrend nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩa Facebook na TikTok, na kũrĩa atuĩkire wa gwakĩrwo nyũmba mwena wa Kandara ĩrĩa yacokire ĩkĩhingũrwo nĩ Pastor Ben, MC Karango na MC Ndegenye. Ndeto ĩno ĩrekereirio nĩ mũndũ ũĩkaine ta Derrick Mbugua ng'enda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria kũrĩa Facebook, kũrĩa atuĩkire wa kũrekereria post ĩrĩa ĩkugaga atĩ the suspect was taken in Kandara law courts today. He was arrested on Sunday, 18th February 2024. Defamant suspect of a 9-year-old boy and a girl of 7 years. The kids are traumatized. I will not disclose more, but it's the truth. He was taken to court today, then back to station, awaiting some missing documents on the case. Currently, he is at Githumu police station and will be produced again tomorrow in Kandara law courts. I know your fellow celebs can't post this because they will say it's enemies at work. Truth will remain. Truth will remain. Truth even inside a toilet. Then agacoka akandika #stop covering up even those kids need justice. #following up. Oho, gĩtũmi kĩrĩa Derrick augire atĩ celebs matingĩ disclose ũndũ ũyũ, hihi nĩ ũndũ Muite rĩrĩa atrendaga nĩakĩirwo nyũmba nĩ andũ a wendi mwega na akĩheo support nĩ andũ marĩ igweta. Hihi nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩgĩtũma atuĩke wa kuga atĩ celebs matingĩkorwo makĩ-disclose ũndũ ta ũcio. Oho harĩ post yandĩkirwo yauga, "Hi everyone, I have come across a post about this man Muite Wairimu that he has defiled a child like amerape katoto, on which it is a lie and a big lie. Please let's try to defend him where necessary. Someone wants to destroy his vision." Najua venye nasema nimechunguza, so msinipate comment section kunitusi. Uhoro ũyũ